Namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkagia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩikara ihinda iraya mangĩkona mawĩra ma kwandĩkwo kumana na ũkunderu wa mĩeke ĩyo bũrũri-inĩ. We're able to deliver global qualifications locally. So this is really exciting for students for a number of reasons. First of all, it makes those qualifications really easy to access. They're within the government colleges that are the centres of excellence that are hosting these different qualifications. But it also gives them an opportunity to then explore different avenues to get career pathways internationally. In Australia we have enough opportunities in terms of jobs. Nĩ ikinya rĩcũngagĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwetha mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri no magatũngana na mĩhĩnga ĩmwe ya gwetha visa ya wĩra mabũrũri-inĩ mamwe ma rũraya. Mwana gũthoma gĩthomo kĩa Australia athomere Nyĩrĩ, ũguo athiĩ Australia ndagũcoka thukuru agũthiĩ wĩra, so ndagũthoma gũkũ acoke athiĩ akarĩkĩrie kĩ Australia, agũthomera gũkũ arĩkie. The certificate ya Nyeri National near Australia, Signet. Additionally, students from Kenya who wanted to participate in and experience Australian level qualifications had to go through a very complex visa process. They have to apply to student visas. They then have to go through a process where there's a limited number of those visas available. So we're removing all of those barriers with this program. By us coming into the country in Kenya, it allows us to deliver the programs that are of the same level, same quality, but they're much more accessible, much cheaper for students. Wa kothĩ cia moko wa Nyĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Australia wa Signet augĩte wagi wa aruti wĩra mabũrũri mamwe ma rũraya nĩguo ũtũmĩte mambĩke mĩhang'o ya gwetha aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa ciana citũ cia thĩinĩ wa Kenya igũthomera Nyeri National Polytechnic, kothĩ cia Australia iria irathomithio thukuru-inĩ wa Signet, nĩgetha marĩkia kũ graduate kana marĩkia gĩthomo gũkũ Nyeri National Polytechnic no mathiĩ makarute wĩra Australia. Coming from Australia, like a lot of other Western countries, we have a huge problem in terms of skills shortages. By providing a qualification with international recognition to about 36 countries, the students who complete those qualifications then have the option to launch onto a global career pathway. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Bogo.